Gĩikaro gĩkĩ kĩa mũingĩ wa wodi ya Hospital Hill gĩcigo-inĩ gĩa Thika Town kĩrĩa gĩthaganĩtio nĩ Mũmbunge Alice Ng'ang'a gĩa kwarĩrĩria ũhũthĩri wa kĩgĩna kĩa NG-CDF nĩkuo mũmbunge ũyũ arurumũrĩte ndereti ya ũgai wa kĩgĩna kũringana na ũingĩ wa andũ. Pesa ya CDF tusipatiwe kulingana sitikaigananio ta maitha. Thika Town, Juja na Ruiru nĩ imwe cia icigo cia ũmbunge iria irĩ na ũingĩ mũnene wa andũ. Alice Ng'ang'a akĩandithia ũhoro ũyũ ũgakorwo ũrĩ ũmwe wa maũndũ marĩa makarorwo hĩndĩ ya mĩhang'o ĩrĩa ĩroka ya ũthũrimi wa mĩhaka. Okoma Juja, Thika na Ruiru magatua constituencies, super constituencies. Super constituencies nĩ kuga constitution ĩrĩa ya Thika no maũndũ mothe twĩrwo what is the maximum number of every constituency and what is the minimum, then we divide with the number of the population or the registered voters. Athiĩte na mbere kuga atĩ gũtirĩ hĩndĩ kũngĩgĩa na ũigananu angĩkorwo mbeca na tabarĩra cia ũkũria iragayanio ciganaine. Ngĩetwo gũka ngaheo maita merĩ kana ngaheo maita matatũ, ũguo nĩ tũgũkorwo tũigananĩtie andũ othe. Okorwo nĩ mbeca cia thirikari nene cikĩheanwo kana ũthii wa na mbere wa mabarabara tũtingĩigananio na constituency icio ingĩ, tondũ warora gũkũ